Muthia wa mweri wa keri nĩ igoti rĩarekereirie itua rĩa cira wa kũragwo kwa Monica Kimani na Joseph Irungu kana Jowie akionekana na mahĩtia ma kũraga mũhũri biacara ũyũ. Na muthenya wa gatatu igoti rĩrĩ rĩatuĩra Jowie kũragwo rĩkiuga ũira wothe ũronania nĩwe woragire Monica na nĩ ũndũ wa bangĩtwo o kabere. First accused person before this court, Joseph Irungu alias Jowie, shall suffer death as provided for the offense of murder under section 204 of the Penal Code of Kenya. Akirekereria itua rĩrĩ, mũcirithania Grace Nzioka nĩ atarĩirie atĩ igoti no rĩroete mawoni kuma kũrĩ andũ matiganĩte tiga aira. Amwe ao maramũgana ta mũndũ ũraikaranagia na andũ wega, ona gũtuĩka kũrĩ nao maugĩte nĩ ũgwati Jowie gũkorwo agĩikara gatagatĩ ka mũingĩ. Describes the accused criminogenic risk factors as follows. He has antisocial personality patterns manifested by living on the edge. He is impulsive and a thrill seeker. He uses anger or aggression to control others. Mũcirithania Nzioka augĩte muoyo wa mũndũ nĩ ũrĩ bata na no nginyagia watho ũũgitĩre, kĩgirĩko kĩnene akiuga gĩtigagĩrwo andũ aingĩ rĩrĩa ũmwe wao oragwo. Tũkoretwo na kahinda karitũ mũno thutha wa mĩaka ĩyo 6, no mũthĩ twacokia ngatho tondũ tuge nĩ twarĩkĩrĩria ũhoro ũyũ rĩu. Andũ tiatĩ after sentencing Monica nĩ egũcoka no tuge nĩ mũthenya mwega. Itua rĩrĩ rĩa igoti rĩhũmũrĩte bamĩrĩ ya Monica arĩa makenereire mwana wao gũkorwo nĩona kĩhoto, rĩu makĩambĩrĩria thabarĩ ya kũhonia kĩronda gĩa kũrwo nĩ mwana wao. The act of murder is a heinous crime that challenges the moral fabric of society and demands justice. Ona gũtuĩka Joseph Irungu nĩ arĩkĩtie gũtuĩrwo gĩkuũ nĩ igoti, no rĩmũhete rũtha rwa gũcokia cira riko angĩkorwo ndaiganĩire na itua rĩu. Ngĩribotera Inooro TV igoti-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.